Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Enkirigiri kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kwĩgongona rĩa mũthĩ wa gũkũngũĩra gũthoma na kwandĩka rĩthaganĩirio. Andũ agima harĩa makoretwo makĩamũkĩra gĩthomo kĩa ngumbarũ nĩ mamũkĩrĩte certificate cia kũrĩkĩrĩria gĩthomo kĩao, makĩgathĩrĩrio nĩ gwĩtĩkĩra gũcoka kĩrathi ona marĩ akũrũ. Mũrutwo ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ mũno harĩ arĩa matugĩtwo arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 64. Mũthenya wa ũmũthĩ tuma na graduates 50 arĩa graduate mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere ũrĩa uma na mĩaka mĩingĩ nĩ wa mĩaka 64 na ũrĩa mũnini uma na mĩaka 22. Rĩu department ĩno nĩ ĩrateithia andũ aingĩ mũno tondũ mũndũ ũngĩ nĩ agũkorwo akĩremwo gũthiĩ kũingĩra kĩrathi, no rĩu adult education ĩgakorwo nĩ mateithĩtie mũno. Sasa tuko wanawake wengi, nataka kuambia wanaume inawezekana. Mkuje tusome, masomo ni kitu muhimu sana. Na kuona kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩrĩ na andũ aingĩ agima arĩa matarĩ na gĩthomo kwa gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ 100. Andũ agima arĩa matarĩ na ũgĩ wa mabuku moretio matigaconoke gũcoka kĩrathi kwamũkĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ. Ndarĩ na biacara ĩmwe nene mũno mwena wa Thika na nĩ yatuĩkire ya gũthira nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo. Rĩrĩa ndatuĩkire wa gũkonwo nĩ arĩa mangĩrĩtie ũgĩ, no rĩu nĩ ndĩrakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya gũthoma ona kwandĩka. Na rĩu nĩ tuonete progress tondũ anafunzi aingĩ nĩ makoretwo makĩingĩra gũthoma na magakorwo makĩhota gũtambũra mathomo matwo nĩ maramateithia. Wa mbere mamenye ona kũhũthĩra thimũ, macoke mamenye ona gũteithia ciana ciao gwĩka assignment maheo, tondũ thaa ici ũngĩrora ũhoro wa CBC ĩrenda mũno mũciari akorwo akĩhũthĩka, tondũ ciana nĩ cirathiĩ cukuru makaheo assignment na mũciari nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmateithia. Rĩu nĩ tũramahimiza othe maingĩre kĩrathi nĩgetha mahote na kũrora mathomo ma ciana ciao. Kwangu ninayo shukrani kubwa sana kwa sababu ya siku njema ya leo, sababu nimepokea hii seti nikiwa tu nimesoma nikiwa mtu mzima. Hivyo ni ambao wana Kenya mnaosikia kwamba kuna masomo ya watu wazima kama sisi, msipuuse, ni kwa sababu kuna mambo mengi yaweza kuwafanyia hii masomo ya watu wakubwa ama watu the handouts, kwa sababu mimi kwangu imekuwa msaada na ninajua ya kwamba sio hapa mwisho, ninaendelea kusoma. Oho andũ agima kaunti-inĩ ya Kajiado mathaithĩtwo mahũthĩre mweke ũyũ kwamũkĩra gĩthomo kĩa andũ agima mũtaratara wa gĩthomo kĩa 844 ũtanatirihwo. Ngĩrora thaa ici 844 nĩ gũthira ĩrathira, tũtigĩtie mĩaka 3. Rĩu mũthĩ tũkũhimizaga jamii maingĩre irathi nĩgetha tũmaregister ta anafunzi arĩa angĩ nĩgetha meke kĩgeranio na mahote gũkorwo makĩgĩa certificate ya KCSE. Hii masomo ambayo tulisoma amesaidia sana kujua kuandika na kujua kufanya hesabu akifanya mabiashara yao na kuepuka kudanganywa na wale walagai ambayo wanapenda kutumia masimu yao. Tangu hii masomo ianze 2010 kuingia huko mashinani, tumeona wamama wamejua kuandika, wasee wamejua kuandika. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.